Hi guys, murega karibuni sana theni wa YouTube channel eno ya wahuwa karithi ari mwe hoko wakwa tebe sawa gainya komenyereire na gagwika wega ni doka orege ndina mugeni wena rugana rorito muno muno makeria igedo thikererie no kamwira tugaithetie ni wega nyambe ngomenyithia ati tavarira ya mthenya wa umuthi tirugamirirwo ni jorua cia wendia mugunda na ni jorua cigwitwo Liz Geo Properties Limited na mena projects igere project ya bere mwena wa Kagunda Road, mwena wa Mala, more than 50 by 100. Only at 350 Kenya shillings. Magana matato ma 50. Nemogo dawa 50 by 100 kilometer inyanya peke yake kuma fara kama tamak ya Kagunda Road gozi hali ya mugodori. Project yake ere eko rugetagwa Bukeriteri na nemogo dawa 50 by 100 at only 120. Giriganari ya 20. Peke yake. No horori mwega muno makeria ni ati mena lipa na pole pole. Orioreka ukwa bagoto ma 50% na balance orehe within a period of 6 months. Okare haka kahora kiria orona. Na gori rikanie kamuiro gore temogo udoyo. Oroka urathi theni wa ofisi yao makaba magathi maga kuonye kuria mogo udore. Okere zero kedo giyo ze uge kasati. Ugo ne kugate tawadhi ugore teke madha ngusto ogo apana. Araneria na mudogo etuwa bro wa Liz Geo Properties Limited nani ya gokoro agego tadiri ya maudumashio modhe na nobe gokoro agego tuwara na kuria mogo udore. Na baya mudogo etuwa bro ariwe director ni oihau irathi ziwage shishi. Yogi yako kogwa. Wego atereka mugoda, niyamu mugoda, do depreciataka. Omothi kwa ugura mana, roshio kwa ugura matadato. Kogwa, raneri na mbodogwe toboro, ukoruo ugitaidhika. Toke gira dhine waru gano, ruwa muge ni wito. Tuena Pastor Rose. Pastor Rose, ona wamu wana ikarete ya dhehaha. Age smile, toro na smile, yumeta kwekwega kinyo woko. Ni motumio hetu kaira madhina marito muno. Aroka kwa encourage we motumia. Wana te mwana. Wana kuwa mwana dhine wada yaku. No, tamo sharete ukeroni ya kuwa. Ni motumia wanagea dege. Akare ya mwana. Ne mogi mae mwana mwene. Aka huroka. Leki atwele ya terere. Aho tide kuova kama atia. Na kiroda ke ugea gote ya duare tuwe dete. Ne special shia no shia rete. Kihonaga atia. Karibu sana. Asante. Nguhe kanyaga ka Pastor Rose. Ugeitha urele kamereria. Utugeithie na utile wita watia. Mureaga. Herole ya YouTube ya wahu. Hamari tu ajeta warosu wa jogo, wa karaja na kenywa. Yes. Karaja ni modhuri, na kenywa ni fafa wito. Nye nyumete kaunte ya nyere. Okay. Tura reta wa karatina, mkwa dare reiruo. Gidhomera dhukuru wa primary weta waki ya Mwagi Primary School. Na gidhia Darasha High School. Alright. Na kumaha ugeki ya jamutori re. Otadware agi. Otadware agi. Ruganororori. Giro heana, diraru heana nigeza. Nyomereria mudui hau. Yes. Ugekoro wa kigere na maudu tamaria dagere ire. Na dire ho kuatak modu kana kuigwithia modu oru. No diraru heana nigeza. Nyomereria mudui hau. Wow. Ugekoro wa kigere na madina tamaria dagere ire. Exactly. Na kwele okoragwa okehoga. Nomu inake. Wow. Pastor Rose ni watu ni wadhile shukuru. Na wawu mashukuru. Ota ili etu wale yage. Ni wage shemani liye na baby. Ni da shemani liye. Washemani liye na baby ko. Baby ya kwa tawa shemani liye na irofi. Ni edare ikia form 4. Yes. Ni da agari liye weza kore jigi ya gangu. My cousin ni wari huwagi uka kejoya. Demosho kageri ya gatho muno. Nitodo ni ashajiri ya mtu urele wakwa. Yes. Agi uka kejoya joke demo ikarie. Todo wari haku weku heo kana. Okay. Na niguwa doki lego ikara Nairobi. Na doka nida shokira gedhi college. Na gerekia for 2 years. Na gerekia. Na dare kia regiade kwa kefaru wa hado. Okay. Nude hau kefaru wa inini hotu wa shemani liya na be yako. Gio kako kura wada kia ke. Na zondeka gambu. Na nisawa wira wa moko wangu zondeka mashani. Oh, alright. Nuhu hali ya toa diyaga konyu waka shaire. Na kene huwa nyu waka shai. Oh. Nuhu kukone da diyaga kona waka shai wako wane kare hiru. Eh. Ah, nice. Eh, nuhu. Toge kehikania, keajia mutorele. Na mutorele wali wa mwega ginyagi hidarele da kinyire kweda kugea mwana. Wow. Todo niye wahune da kuhire da owega. No hidarele kuhewa mwanaare, niye diagire ruo, ori atumia magia garuo.
Na wisoka gugikorwo hindi yo kwari na mugomo wa Pumwani na Kenyatta. Kogwa yabidire ngithie thibitari kundu kuraihu muno Nazareth Hospital. Na ndathie kuu ni ndaikarire gwa kahinda ga ciumia ithatu itari ndaheo mwana. After 3 weeks ni gwa ndakiheirwo mai maruo. Na kugia mwana ucio kwari na thina muingi muno. No ni ndakimugiire. No ndagia mwana wakwa ri nie mwenyewe ndatigirwo ndina thina. Ni tondu ndakorirwo ndina bleeding yetarathira. Na ngikara nayo nginyagia kahinda ta ka mieri iri. Kahinda ka mieri iri gagithira ri mwana nake maitho magitani yelo. Koguo ri wana ndambire ngiriganirwo ni thina wakwa. Ngianjia kuhanyukania na mwana. Ndagitwarire mwana thibitari ngimutwara Kenyatta. Ndathie ona ndathie inokire ndathire ngiadimitwe ituika ni emergency. Na mwana wakwa agigithondekwo gwa kahinda kanene. Ndaikarire thibitari kahinda kanene ta ka mieri iri. O athondeka gwathuthuragio niki thina guthina nduroneka na nginyagia ihinda ria muico ndagitari atuheire rutha gitwira tuinuke tugeterere ngai tondu ni maga kihonia hindi iria makinyire kuona thina wa mwana ri manjiria thina uria naguo tondu ari na thina wa ini ndungithondekeka koguo tugikiinuka tutiikarire muno twaikarire ta mweri umwe kana gakwa gagitu kena ukuru wa mieri itano. How was it being a first time mom? Ni wagia kana ka mbere na ni ga pastor ni jwe ni wagetereire muno. Kwari na ruo ruinge muno. It was very painful. Very painful. Kurusi mwana kuri ruo runge ona utangihota ku explain. Kwari painful na ona ni ndirikanaga mathiko ma mwana ucio kwari na thina tondu kuri maugaga tugathikira ngata. Mami wetu akauga aca akorwo ni mugunda mutari wa guthikana gwakwa ni kuri koguo twathikire mwana ucio mucii no twakirikirio wega na tugithie na mbere na muturire na ndiaikarire ndaikarire ta kahinda ka mwaka umwe nginyita ndenge to ni nderirire muno kugia kana na ni ndi passion ya twana koguo ni nderirire muno kugia kana gakwa na iwa ni ndarerete twana na hau mbere ni ndendete twana koguo ri nginyita ndona ihenya na ngikua ndeo wega ndiarĩ na gathĩna ona karĩkũ no ahunda yakwa yakinya mĩeri kenda tondũ mũtumia nyita nda-rĩ nĩ aheagwo ndĩti ĩrĩa akaheo mwana ndahetwo ndĩti 20th September no kũrĩ mweri 19 rũcinĩ-rĩ ndokĩrire mwana ngĩnie hakwa ndĩciririe nĩ gũthaka tondũ nĩ ndaiguire athaka mũno vigorously na ngĩgĩtinda we ngĩigua ta ndĩraigua tũruo ngeciria nĩguo ruo rwa mwana rũkaga tondũ nĩwona hĩndĩ ĩrĩa ya mbere ndiagĩire ruo koguo ndatindire mũthenya mũgima na ngĩrara the following day mũthenya ũrĩa rĩu nderĩtwo nĩguo ngagĩa mwana ngĩthiĩ thibitarĩ ndathiĩ thibitarĩ ngĩrwo nyambe thiĩ scan na ndathiĩ scan gũgĩkorwo mwana wakwa nĩ akuĩrĩire nda na process ya mwana ũcio kũrutwo nĩ tondũ no kũinduco ndainduciirwo yarĩ nditũ mũno tondũ mwana ũcio ndagĩka ĩrĩa aumire rĩu ririkana nĩ mũkuo ndagĩka ĩrĩa aumire ndaigua thakame ĩkiuma tarĩ kahinda kanini ndĩrathiĩ koguo nĩ ndatangĩkĩirwo mũno Kenyatta ngĩtwarwo thieta nĩ tondũ uterus yakwa nĩ yathũkangĩte ngĩtwarwo thieta na ngĩgĩtumwo no kuma hau nĩ ndonjire nĩ ndambire ngĩonja kuma hau coka na thĩ ndingĩ nĩ ũguo uterus yapacũkire process ĩyo nĩ ndabridĩte mũno in fact ndarĩ na HB ya 4 koguo rĩu nĩ ndatangĩkĩirwo na ihenya na ngĩgĩtwarwo thieta na ngĩtumwo no nĩ ndaikarire kahinda ta ka mweri mũgima itangĩhota ona kwĩikaria thĩ na nĩ njokagĩria mũthuri wakwa ngatho mũno tondũ nĩ asapotire na nĩ andeithĩrĩirie mũno ihinda-inĩ rĩu itahotaga nginya kwĩkĩra ũndũ nĩ andeithĩrĩirie mũno rĩu nĩ ndakĩhirire na ngĩkorwo na maũndũ maritũ rĩu tondũ nginya andũ bamĩrĩ nĩ mareciria nĩkĩ maũndũ maya mara tũkerwo anga no ũkorwo thakame citũ citiraiguana no twathiĩ thibitarĩ twathimwo maũndũ mothe me sawa kĩracĩrio naihenya naihenya gũtigakorwo nĩ maũndũ macio no aciari akwa nĩ maugaga o nĩ Christians nĩ staunch Christians na nĩ maugaga o rĩ matirĩ na thĩna na maratwendera wega
kuma hau ri ni ni ndakirumireire clinics ngithie kwa dagitari ngiatha dagitari ngithie kwa dagitari fulani na kianjia kundora agithie na mbere akindoraga na kinjira dikambe kugia mwana na ihenya jikareta kahinda ka mwaka omwe na ni ndakihurukire thutha wa kindu ta mwaka omwe na nduthu ni ndanyitire ndenge na iyo ngigia kana the third one yes ni ndanyitire na tondu ndathia kwa dagitari uria ri ni anyitireire muno ndaturaga nyuaga dawa throughout total bed rest ndingi arutire wira no ni ndagi ni njokagiria ngai ngatho tondu ni ndagiire kana ona akorwo riu ni nderitwo na ndingigia mwana no moringi no nginya thie CS na ni ndagithire mwana ucio akinya 8 months ndathire CS na ngigia kana kega kairitu kari kega muno ngikirera kana gakwa kana kau gakwa gakinyia miaka iri na mieri itatu ri haria ndagatigithirie kuonga ngakirwara karwara ri ndagatwarire thibitari ndaikaraga Komarock ndagatwarire thibitari Komarock modern na dagitari ndagatwara njuririe mwana uyu wa mutwara thibitari handu ngimwira acha ndiri ndamutwara kinjira mwana ucio ri one na thina wa ngoro koguo akinyandikira marua thie Kenyatta ngithie Kenyatta tukianjia process ni twathire process nene tondu mwana ucio twaturire tuthiaga clinics no dagitari akiuga mwana ucio ri ndarona chances ciake cia kuhona na no ekirwo no athinjirwo thina uria enaguo nduri undu ungi ungithondekeka ehe hindi ni riu werwo mwana waku ni murwaru ri ni kii gioka hakiri-ini ciaku waririkana kana kambere na gakeri ni kii kirathi na mbere hakiri-ini ciaku guoya ndaingirirwo ni guoya wa kuruci mwana uyu ni tondu wa experience iyo yana hau mbere ri ni ndetigirite kwanja ni ndetigirite muno Kenyatta ndahoyaga muno ndigathie njirwo ngome tondu ni wona ciana icio ingi ciari ndaruceire kuu no ngai no mwega ni andeithirie na kairitu gakwa gagikurwo wega ona ndathie kliniki andu manjuragia kana no karwaru gakuraga no mari gatire handu kari na thina kari gatungu gathaka muno no dagitari twaingira thiini uria aranjira mwana ucio ri thina uria enaguo ni muru muno na o hindi iyo ri ni ndanyitire ndengi ndatigithia mwana uyu kuonga ri ndianyuire family planning koguo ni ndanyitire ndengi riu ni ndirathie kliniki na ndina ndengi na ndeyo ina mieri iri ri ndimenyaga kana nikuo ndamakire tondu ndathie thibitari dagitari ni anjirire mwana uyu waku uyu riu wi muoyo ri mwana uyu waku guikara nake ni 50-50 riu ndimenyaga kana niho ndahahukire nda iria ndari nayo ri ikiuma it was a painful experience nda yauma na watigirwo mwana murwaru dagitari arakwira mwana uyu ku live ni 50-50 na riu hau toho muico ndagitari uria ndathire St Mary's tondu nokuo ndagiriirio na kana gaka kangi ndagitari anjirire mama ndutige kugia ciana ringi na ni ugukuo kigia ciana ndurere turia wina tuo kinjuria wina twana tuigana ngimwira ndina kamwe akinjira na riu kau kamwe ni gaka ndira ni 50-50 akinjira riu ri ndeno yaku uria ihana ri ona ungikuwa mwana ringi wahota onawe mwenyewe gukua riu koguo niä kuma hau rä riu ndainåka nä guo ndarä na thä na må ingä biå handå ndakinyire nginya ngä ra må thuri wakwa nga nä ngå mwerå thahikanie niä ngai andathimagaka gatå re rä ngä tå re nako tondå rä u nä ndonaga rä u ndä kä ndå tå hå tondå rä rä ndingä gä a mwana rä ngä rä u ndetä kä tie ndingä gä a mwana rä ngä rä u no ngai no wa ciama hindi no muthuri arauga atia muthuri family yaku sisters na brothers ciaku arata aku marauga atia ni muthuri wakwa othuru ari supportive to family gutikiagaga haha na hari atu maundu in fact na ni ndirikanaga ona cucu witu ni anjirire tathio tweria kuu ni amuhirega uriku to kuri muhirega tutahikanagia ndathie ndatweria ngakora muhirega nduri na thina gutirio ndu wi na thina koguo ri niä no twathire na mbere na guikarania ona korwo kwari uritu ona ni gwakinyire handu må thuri onake nä å rä a tå maå ndå tå må tindäkire rä akä amba agä thiä Sudan haija no atigwo
no athie wira ni atu supportaga nima tigo tuti atu te no ni nyonaga onake athiete kabakeje ni abehelele kidogo eh agethia gikara weta mwaka na nuthu yes nie hede yoru no dirastiraga na mwana ni arwarire mwako makinyata mwauma no no aragithio wega eh riu nie au mamuthuru wa kuma Sudan ri nie ngai aningeire kiama agithia Sudan ni dai kete family planning tori wanani direct gira dikai kugia mwana ri wana ndaugete ona ngwikira no plant ri ya miaka 5 to ndingikigia mwana ringi no igicoke igithukira ngiruta ru au Sudan ri aririkanire dire na family niwa huda korire ndinada oh my god nadagi adagi maka tondu ni ndiretwa ndingikuanda kwa wana dadhile kliniki tene muno de na mweli na kedo dadhi kliniki le niguo ngoma kafio dagethare ajerire wina mahatha wow ngema kana ngicoka ngira ngai mwathani nie ciana icio ingi ciothe dagite na hau mbere ri ni ni ndabangire no aya tindi dafanga niwe wafanga kwa niwe wakumenye wale ya mago kuraku and I thank God nye nikio damu lile kutugata gai todu tutugata gai munene nye nidaku hile deo ya mhatha na agigia two wonderful kids oh glory to God kairetu na kahe todha kamono dona haha no tutona tuwa kwa todo kairetu kaka kage nige usoka kadige what happened rure okigia mhatha kairetu mbato radhi kliniki okay na rewa nani togo kinya hadu ni odo wame kuwele ya deno ni dirale mwonego dhye kliniki yes fafo ono iwa ni hede uma Sudan wonake totire stable financially tugo kinyandu na tutige gutwara mwana ri clinic ici ndathiaga tugitiga twathiaga cardiac program mata tugitiga guthie kwaguo ri na mwana ndari na thina arakuro wega nie kaire tugakonaga gikura riu ndamareraniria mari atatu onageka class 8 oh niakugimara ona nikugutwara boarding ya rio primary ndamutwarire boarding ye primary second term class 6 agithoma boarding miaka yo ire ndone wakoragwo na tuthina tondu uria arathia gikuraga ri mukihoyo wake ndwakuraga okay ari na thina wa iota valve yes riu mukihoyo ndurakura wari muceke waturaga wi muceke na ndurakura we akura kugo riu ni akinyire handu agikoro na thina ndangiruta wira muritu ndangihanyuka ndangika maundu maritu ona nikio ndaoptete kumutwara boarding ye nigetha atige uhoro wa guthie cukuru rucini na kuinuka hwaini at least ya horere nyangimutwara thomeire Bishop Mahiaini akirekia na akihetuka wega ni ahitukite wega tondu yari mwaka wa 2016 kigeranio kiria kiari kiritu muno hindi iria matiangi ari aha and ona ndamumagirie tondu ni amakite muno ri agiire 311 nendaga 350 riu ni aiguaga uru no ndoire ngathiti ngimwonia no ona ciana iria irakinyitie 300 cirari ngirigire tu koguo ri you had done good excellent na agithie kama huhagaos no mwana wakwa athie kama huhagaos ndaikarire athire wiki ya mbere akirwara ngitirwo ngimugira wiki yake agiuka agiikara mucii wiki igiri akihona ngimucokia ani na ningi wiki imwe akirwara ngimugira na hau niho muico wa githomo giake wakinyire tondu riu akihirwo akiimba mwiri wothe akihirwo nehirwo riu ngike ni ndamucokirie o kuria mata na ngirwo riu gutiri undu ungi no ekirwo surgery na ngirwo kwari February ngirwo no ekirwo surgery mweri wa gatandatu kogwo riu ni njikare na mwana ni murwaru wetere mweri wa gatandatu jeterere mweri wa gatandatu noguo ndagikire no ni aheirwo muno mweri ucio tana kinya wiki thatu cia itigarite na kiadimitwo ni karire mata na githie through the surgery ona kogathire through the surgery kari kana kanini muno kahinju muno to ni kahinyiririo muno ni thina ucio agithie thuru sanjari na gakiuma na kauma ari tugiikara nako mweri umwe no wahu mweri ucio ndaikarire na mwana ucio riu ahanite tari profesa ciarahe anjiraga maundu ngatha ngamaka na muthenya umwe ni anjirire twi na my sister akinjira mam kwa nini watu wanakuendeanga
tukimaka tukirorana na my sister tukimuria kutuende aje akijira fulani na fulani na fulani ngienda kumagweta maritwa no anjirire maritwa ni maguthiagira nie kuma hau mwana wakwa njiririe ta afro cinema ria tuonaga andu makiaria maundu maria nja kwa maundu maria araria anjiririe gukorwo riu na tumaundu ona kwi muthenya my pastor acerire akimwira we andu kanguhiriria riu akianjia tuma nona ria wonaga mundu ngoma cikiaria cia thiini wake akimwira we andu kanguhiririe makingangana riu kuma hau niguo ndanjirie gwiciria ngianjia gwicokia muturire wakwa na thutha na ngiona hetu maundu twathiaga na mbere ngiona ciana ici ciakwa itiathiaga oro uguo twakinganganirie ona mahoya hindi iyo ndituikite pastor ona ndirikirite biu kiroho no riu hau ni hona ngurikira ni undu wa maundu maria ndagereire hindi iyo hau ni ho ndaingirire thiini wa roho kuringana na maundu maria mwana ucio anjiraga na kuringana na process iria ndathiirire na wahu mwana wakwa ni acokire agitwo ni acokire akirwara na agitwo athiire thibitari ndacokire cukuru haria no igwerwo agekwo operation mweri wa gatandatu kwoguo ndacokire cukuru na twathire cukuru tuki explain tugikua indo ciake tukirwo ni tukaheo chance the following year tondu ona agikwo operation mweri wa gatandatu ri ndangicoka third term ni maru no ga no riu ri ona ndakimikire tondu ekwo operation mweri wa gatandatu githie guthira ri twaikaririo mweri wa mugwanja nga mweri wa kanana mwana agithie riu ninge mwana athie ri hau ni hohokeire drama nie mathiko ma mwana wakwa ri ari KU twathie mathiko ri ri maraikara ko twaikaraga guku ni twakoretwo akiuma thibitari mbere iyo twaikaraga ko maroku thiini no akiuma thibitari ri ndagitari agitwira twethe handu hena miti haha turi thutha he primary school ko maroku primary na ni mahandite miti haha thutha ko nikio twethire nyumba ino nigetha tukorwo handu hena environment ina miti riu mwana ri ndaikarire ni agithie twikuria ki twathie KU muthenya wa mathiko ri nio wahu twathire mwana tukineo wega ona tukiheo chapel twahoire chapel theini no twarikia ri he mundu oete one of those I mentionedire yes nio ete wira wa kugura mahua okay koguo riria twarikirie kuhoya chapel ini ri mwire waingirio hasini ri erire nderebari tuthie tukoe mahua ndereba no anga gukirega magithie makioya mahua moya mahua erire nderebari tuthie mathieku riu nie wahu nginya muthi uyu hau ndinge gucokeria tondu nie twatigirwo KU hasi na mwana ni waku na mwana ni wakwa riu nie nwana uria mubanganagia andu maingire ngari twarikia ri andu maingira ngari ri twethire hasi tukimiaga ndariria ngikirwo nu uingirire aingirite wiki uguo hasi ni hatire mundu ungi waingirite tiga we riu nie ria nderirwo niwe ndoire thimu ngimuhurira thimu ingihurwo rirere mundu atinie yugaga namba bici ndahurire maita matatu igitinagia ria gatatu ndaigire mbungiuga nie guku ndiriuma ndina mwiri wa mwana wakwa nake pastor wakwa akimera nie wira uria ndutite wa kuhoreria Rose ona ni ndauga uguo uga hasi uke haha nie riu riria muthuri wakwa ari na namba ya ndereba wa hasi akimuhurira akimwira ithuo na nituhitukite Juja akimuria mwathie akimwira ehe nie njerirwo tuthie koguo yambindire riu agikirwo acoki has riu no ona maguthie nginya nie kwanja nderirwo nyume nginya ngiti ni ngimera ndirauma yoke nginya haha yoke nginya haha theini koguo mathire process nginya gucoka wabici mauge hasi ni kuingira ringi nigetha icoke yume drama mathiko macereirwo na ithaa rigima na nuthu no no twakirikirie ni undu wa Ngai na kuma hau riu niguo ndamenyire hena roho nduaga naguo na Ngai akindeithia na ngirwa naguo biu kuma hau ni ndahotire kurwa naguo no kwi last year ngoma ndatiganaga nawe kwi last year mweri wa gatatu ri o hindi no corona yoka fact muthenya uria corona yanirirwo riu ni kwagia kafio ni cukuru ni ciahingwo nio na muthenya ucio ona ndirie kindu ndamenyaga ndokirire ngikora kana gaka tutu twa mahatha kahii
gatingihota gukira ona gatingiukiria kara ni gapararaisi mwiri wothe riu ningi ni kwanjia gwetha thibitari ndagitari matironeka tondu ni wona andu othe ni maretigira kimurimu gia corona ko matiramenya kana ni corona enayo ni twathinikire na thutha-ini ngai thutha wa thikå ithano nä twonire ndagĩtarĩ tondå nä nderĩtwo he ndagĩtarĩ ndathiĩte kũrĩ we ndä mũcokagĩria ngatho mũno akoragwo kayore tagwo Dr. Mutuku nä atangĩkĩire mwana wakwa mũno na akĩ njä ra mwana å yå rä akorwo ti brain nä navu tå gä thiä mbica ya brain akä njä ra brain ä sawa koguo mwana å yå nä navu ä na thä na na rä u niä navu no ngwä rire wethe neurologist rä u gwetha neurologist nä ho harä thä na no through God's grace nä twonire neurologist twathire o Ngong Road tå kä ona neurologist twathiä atwä rire mwana å yå ona må tigacoke må ciä cagå ra ithibitarä Avenue Gertrude na Robi Hospital rä u tå gä cagå ra Avenue tondå nä yo twonire rä a Betship tondå no twagä thukagia tå kona tå tirä na å hoti na niä nginya kandi ya NHIF rä mwana wakwa å rä a å ngä akua rä ona ndiamä rä hire rä ngä koguo ndiarä nginya kandi tå gä thiä Avenue Hospital nä å retigä ra ma muno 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 no hindi yo tondu ni ndari na roho ri o ni wamenyete kurwa ni ndamenyete kurwa ki roho koguo ni ana deraga ngai uyu ndarathi ni tutire kana ndaregire na kioguo na ngai wakwa ni ndimugocaga ni ajiguire mwana wakwa ndathire ona kuma hau ni ho ri ndanjireirie process ya kwenda gutuika pastor rä u nä twagä thire Avenue na agä thondekwo wahu kå rä a nginya må thä å yå rä taito ya baba witå ya må gå nda rä ä tå raga Avenue Hospital nä tondå wa Bill tondå Bill nä yarä nene må no yakinyä te over 800,000 na tå tirä ona kä nä wona nä hä ndä ya korona tå tirä mbeca må thuri wakwa nä bundi na nä wona bundi nä rä rä ona wä ra koguo nä rä rä ona kawä ra rä må kona gä a kå rä a må thenya å cio koguo no nä njokagä ria ngai ngatho tondå nä nyonaga mwana wakwa rä u tå koretwo tå kä haco na må rä na Bill Bill ona ndagä no tå rä onayo rä u ä tigarä te kä ndå ngiri magana merä ma 87,000 nä å ndå wa hau rä ngwenda må thikä rä ria å rä a werä ra rå gano rå rå wahutio nä rå gano rwa må ndå gwä two Rose aku encourage wagä a na hinya na wamenya atä nä kå rä gå rå nä kå rä ngai ngwenda tu ospe ya igana rä aku ngiri ciaku ikomi ngiri yaku o kä rä ti wä nakä o tå må ndå gwä two Rose watå ne ngiri magana merä ma 87 icio nä mbeca nini må no na niä nä njå ä andå arä a merå ragä ra video ä no nä andå ngai arathimä te na nä må ndå wä na å hoti waku gatä å må thä ngå rä aga capa ya ngiri ngå rä a ya matano nengere Rose magana maya matano Rose tå he namba yaku ya thimå kana harä a må ndå angä ikia mbeca cia kå rä ha Bill ä yo ya thibitarä Bill ä yo ya thibitarä rä ndingä ririkana pay Bill ya Avenue Hospital nä ngå kå he thutha-inä no å rä he kå rä Avenue Hospital account ya Ryan Kabogo namba yakwa ya thimå rä nä 0723 33 57 97 na hau nä ho må kinyä te gå korwo må kä rä kia your father anengerwo title so tå gä cokeria å horo wä giä kana Ryan nä ahonire Ryan nä ahonire onakorwo bado hetu maundu atahonete fiu alright kwaria mawahu ni twaremirwo nginya ni guthie therapy iria tweretwo tuthie ri ni twagire mbeca cia kurumaniriria physio therapy riu ni ndaguguaga ngamwikithia therapy ni mwenyewe koguo ni njokagiria ngai ngatho tondu gukinya hau akinyite ri ni ngai umuhonetie na ni njue na hari hatigaririru ri no ekumuhonia Ryan thaici ni atembeago wega nä andä kaga ona akorwo andä kaga ndahotaga kwandä ka handwriting å rä a andä kaga mbere no nä andä kaga å ndå mwarimå ekå hota gå thoma na nä etwaraga no ndangä hota gå skuot
taru wangithie kundu gutari na kioro kia iguru kioro gia thi no munyitireire ndangihota go squat no esawa maundu maya mangimothe esawa ona ni ekagira maundu mothe njokagiria ngai ngatho tondu mieri tetano ri ndaturaga ndimuohaga daipa ngai ngatho ni hau amukinyetie ni wakirathimo na ngai wa gutumikira ngai makiria ni kumenya kwi ngai matwine na kwi ngai wekaga amen riria tuthomaga Jeremia 33 muhari wa gatatu ati atwira ati twamwita ni ari tuiguaga na agatwikira maundu tutari twaigua tutari twona na tutari twathuguda tutari twathuguda nie ni ndimonete ati njikira ni nyonete akinjikira maundu macio amen na ngamenya kuna Mungu ni ngai Rose e. Thegia ya mathina maya mothe wahetukeire warutaga kuhinya ati kana ka mbere ni ga pass na ndunakuwa ngoro ga keri ga gatatu weta mundu ni ukunoga weta mundu ni ugukua ngoro no hinyo cio wa guthie na mbere na hende na ndwari muhonoku waumaga ku wawona koro ndiari muhonoku ni ndoi ngai na ni ndahoyaga kwoguo nie hinya wakwa ri no njugire waumaga kwi ngai na thengia yoguo ri support iria ndaheagwo ni family members yes. na support iria ndaheagwo ni muthuri wakwa mm-hmm. muthuri wakwa ni aheire support on ni akoretwa akini support every time ndari atutiganiria ni akoretwa agitu support ona uri ara kuri ara haso na kuri ara haso kindu kinini ni akoretwa agitu support muno yes. tukoretwa twi hamwe na kuhetukira ngai yeah. muno ngai tondu tigani ngai yes. ndingiari na hinya ucio tondu ni wona ona ngiuka kugia mahatha ri ti kwenda ndendaga nie ta mundu ri ni ndakinyete muico na ngona na ndingienda kugia tondu ni gutire mundu utatigirite giku na ni werwo ati ungigia ndona gukua no ukue koguo nie no njugire ni ngai tondu riria ekirire ciana icio thiini wakwa ri ni we ndacuthiriirie ngimwira tondu we niwe wekoguo we niwe ukundorera ciana ici na ni ma ni akoretwo andoreire ni ngai munene na ni ngai mwega thank god Rose tugicoka thutha hanini ni wacokire gukamenya no wakuriaga na no wariaga ciana ciaku kuringana na uria nderetwo ni kana gakwa ri kuringana na uyu nderetwo andu atatu yes. na umwe wao ri ni wocio woya atuthiĩ nayo athiĩ nayo ri yes. nie ni cokerire na ngimenya haha ri hatiri utheri nare mundu murata waku e kana muno ari mundu murata wakwa wa hakuhi muno wa hakuhi fiu wakuhe o ate mwatoranie nake thabari ino ya kuluzi ciana ciothe yothe ona ndingiarirwo ni muru ndingiatikirie murata wa hakuhi fiu murata ndoyaga runi agacainira na taito yake ngenda kumwira atia karora kamerero mwire umwaririe ni uri ngenda kumwira ri ingenda kumwira amenye kwi ngai matuine na angikorwo na manama ni njiraga ngai ndikwenda ku judge ni tondu twiritwo tutika judge Nima. No ni njugaga gitumi kiu giatumite eke maundu mau maguthie na mwire wa mwana wakwa ri ndire da understand nginya umuthi na nie kiria ndekire ni ndamurekeire na ngirekie maundu macio mothe ngiuga ndurire ngai no no ndimwire etikire ngai ni tondu ngai ni ahonokagia ona mundu uria muru atia ona Saulu ari munyariri wa kanitha no niwe the biggest apostle koguo ni uri ingimwira etigere ngai Pastor Rose. Yes. Ra kamero iyo ringi. Waririe muthuri waku uria wakunyitireire. Ungida kumwira ta hamwe na aciari aku. Uria muciari tha ici aramenya mugunda wakwa no thie anytime. Tondu Rose ni ndamuheire title yakwa na ndaria njokeria. Kuri muthuri wakwa Karanja. Nie ngwendete muno. Na ngutura ngwendete. Na ni thengiu muno ni tondu wa kunyitirira. Thabari-inĩ ĩyo yothe tũgereire mathĩna-inĩ marĩa mothe tũgereire nĩ njũĩ ndũrĩ wandiganĩria hĩndĩ ona ĩmwe ũtũrĩte ũnyitĩrĩire na nĩkĩo ngũtũra ngwendete harĩ mami na baba baba witũ etagwo Peter Kĩnyua na maimamu etagwo Regina Wamũyũ nĩ aciari nyendete mũno
mana roga mana ni mahida ine masi omothe na no de macokeirie ngatho na de mahoyagira de muhoyagira ngai amuhe matuko maingi amen na ngai aturathime arathime ciana ciakwa ikure andathime ngahota tu muthenya omwe gukanuga me hau ndimwire nini yo doka kumwira ni thank you wow thank you so much niloka nororito no ni dakena ate you have healed I have healed you are not crying durarira no ni honete ngai ni ahonirie na kinjekira grace yake theini wakwa na ndukora guna trauma ndukora gwa rimwe witoroge shirio kanje kurira asha wow asha nie dikoragwo na trauma ona ciana ciakwa nicio ciraturite ciena thina ukonaga ni mararirikana sister yao muno no nao ni thiete ngimaragiria na ni nyonete ni mathiete mahilite tondu uria maragia tene ukona mena kieha ri riu ni wonaga mararia iri story matire na uritu ucio thank you so much Pastor Rose we divided it to na no nyende gucokeria dinacokeria my family members yes family members aito both sides kwa muthuri na gwitu ni makoretwo matunyitireire muno tondu ana gukorwo turihite nginya biru yo hau tukinyetie ni tondu wao kunyitirira tutingira hotire turi ithue no ni undu wa family members gukorwo matunyitireire makoretwo me very supportive na gutuhoera gutuhebesa ciao tondu ta riu kuma I think 3 months ago ni turahotire kuriha biru yo kindu ngiri 60 something okay na although ni kwari nginya na well wishers maingirire hau magitu support na tukihota kuriha yes no wahu ni darutete testimony yakwa ringi na daruta ri ni twaingirirwo muno ni ndaingirirwo muno ngirumwo makiandika makiuga ni scam ndi nayo ni besha ndiretha na ritwa riao ngirumwo muno no nie ndiacokirie ona ndiaruma ni ona mandika ndiacokirie ndaugire reke ngai wakwa nduirire ni tondu ndungataga ngai wi matu-ini na ngai ni oi nie ti scam ndi nayo ati ya gwetha mbeca ona niwatia tugithi thiini wa thibitari wa Avenue Hospital pay bill ni ngukuhe pay bill yao pay bill ya Avenue Hospital urihe account Ryan Kabugu Ryan Kabugu bari admitted ri ndari admitted mweri wa gatatu mwaka 2020 last year koko mundu ngenda confirmation athithini wa thibitari wa Avenue Hospital Parklands thank you so much tokere kiredia kwenda waririe mutumio tete mwana wake probably ruwaruru ti roma ngoro ni probably ni mwana omwe kana ginya to mwana aruze tenyi na karuzi thia kona muturirio tumanire akarigwa gwikatia uko mwirate wewe hau ungikorwo rusete mwana kana no rusete mundu ni ngikwira wihoke o ngai na wete ngai ni tondu grace ya ngai ifuku ya ngai riratwira his grace is sufficient for us kugo wi hoke ngai unengere ngai mirigo yaku yothe na wi aurire hari mwathani na wa munengera mirigo yaku agukuira mirigo yaku nduri hende ukaigwa ritu ucio ngoroini ni ndaturaga ndi muritu hiri onani no riria ndamenyire uguo ngimenya wanengera ngai mirigo yaku muturire ni uhuthaga ngiigwa ndakena na noho maundu makwa mahuthire ngiiga mirigo yothe thi ni ndire mundu ngoragwo nguite ona ku guothe ndagereire ndire mundu nguite ate njuge niwe wanjuragiire ciana njiraga ngai tondu gutiri undu ukumaga thutha ni njue wikaga kwenda gwaku na ungikorwo ndageragira maya nigetha ngomiriria mundu muthenya wa umuthi kana ngatungatira ngai nie jokageria ngai ngatho na ngaiganira augaga amukira maria maroka memoruo na kana memegania ngikorwo maroka nigetha ngai ambarare ureke moke amen na ngai ni ambararire kabisa tuhe namba yaku rita ria muico
namba yakwa ni 0723335797. Thank you so much. Ngai akurathime na gweke wega akuhe ugima mwega wa mwiri hamwe na ciana ciaku. Amen. Ni gutura muoyo. Amen. Oginya Biblia yugaga oginya ria tukaigania. You know, ginya ria makanoga. Aya magathi ni kunoga. Tutogire ri. No na ruga coco kali akaugaga kamohoraga. Ni ni ndire ndagothie utindoge ndetigeirie. Hau ni ho magukinya. Thini wa ritwa ria Jesu. Ngai kunire mathina mothe aturia kugitirite na the spirit of God. Ituria kugire ture kugire igukathite matuko ni mamwe waku othe hamwe na family yaku. Roho mutheri waragie nyumba ino. Amen. Amen. Thank you so much. Welcome. Thank you muno muthikireria wa channel ino ya wahu wa kareithi ni mwihoko wakwa at least hari ukaundu wa thoma we mohoi we uyaine na ngai waku hindi ciothe ukihoya ririkanaga mundu gwitwa Rose hamwe na family yake reke turirikanage mahoyaine ngirikireria ririkana turugamireirwo ni kamboni ya wendia wa migunda itagwo Liz Geo Properties Limited na Mena Project Maita Meri project ya mbere ikundu gwitagwo Kagunda Road Mala Mena mugunda wa 50 by 100 at only 350 Kenya shillings. Na mugunda ucio uri kilomita 8 kuma barabara ya Kagunda Road. Project ya kere ikundu gitagwo Bukeriteri mugunda ni wa 50 by 100 na ni wa ciringi 100 ria 20. No uhoro uria mwega muno makiria ni ati Mena lipa na polepole urambugariha 50% na icio ingi balance ukariha within 6 months. Pole pole okiria urionaga he bata muno ukorwo ugicerera wabici ciao waranirie na director ugwitwo Brewa List Your Properties Limited niwe director na namba yake iha hamuhurire thimu uce umacerere ino ni kamboni ina wigiririki na kamwiro gurite mugunda ni ngwiraga kaingi kaingi thie wone mugundo ucio nigetha wambe witike ndukaga na wahu anjeri na ngituma mbia ambio thie ku angikorwo wiruraya tumana etha murata waku wegugu kana mundu wa family mwire thie undorere mugunda wahu aratwiragira kuria kwa Liz Geo Properties Limited. Otherwise, God bless you. Agweke wega ni ndimwendete sana. Thank you, thank you, thank you so much.